Borithi maamũrire kũhũthĩra tear gas kũhamũrithia aruti a wĩra thibitarĩ-inĩ ya Kenyatta arĩa mekũrokete kũrũrũngana magĩteta ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ nĩ ũndũ wa gũcerithĩria mĩcara yao. No house allowance updated by the Salaries and Remuneration Commission. Uniforms have not been paid for the last 5 years. And therefore the workers of Kenyatta National Hospital has been patient enough to call upon that today they should be laying their tools down so that they can be able to agitate for their rights. Ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ no ona kũrĩ ũguo nĩ wĩranĩire kwaranĩria na aruti a wĩra aya. Ona kũrĩ ũguo, mathaa manini thutha ũcio, mũgomo ũcio nĩ ũrũgamirio nĩ igoti. Na kuo mwena wa Ilbisil, kaunti-inĩ ya Kajiado, matereba na aikari arĩa mahũthagĩra barabara ya kuma Namanga gũka Nairobi marokire kũrũrũngana na kũhinga barabara ĩyo, makiuga nĩ makoretwo makĩagagio nĩ maafitha a thirikari ya Tanzania. Kuna dereva wetu ameshikiwa Namanga na akapigwa na akarudishwa Tanzania na polisi. Hatuatishi. Lakini ukienda Tanzania huwezi ona gari hata moja ya Kenya. Kwa nini? Munini wa komishona wa kaunti ya Kajiado ya Gatagati Charles Wambugu nĩ eranĩire ũthuthuria igũrũ rĩa mateta macio. Ile hakikisho tunataka kutoka kwao ni kwamba Mkenya aliweza kushikwa jana, ako sawa, ako hai, na hata akipelekwa kotini ataweza kupata haki yake. Na kwa mwena wa Juja kaunti ya Kiambu, aikari a itũra rĩa High Point barabara-inĩ nene ya Thika marokire kũmomora ibanda iria ciakĩtwo mũgũnda-inĩ wa eka 20 na ũrĩa ũrerĩkana nĩ wĩgwatĩirwo nĩ mwonjoria ũmwe. Mũgũnda ũyũ ũkĩrĩkana nĩ wa mũingĩ na ũkoretwo ũgĩetererio gwakwo cukuru wa secondary, ceceni ya borithi na thoko. Government of Kenya wakati walisema hii barabara watatumia milioni sio kununua, mimi si kununua, na nikapewa allotment na niko na document ya kutoka 79 mpaka wa saa hii. Kama sasa wananiambia sisi tumekatazwa hata kuweka soko hapa. Kusema ukweli, waende barabara na kuna government property hapa. Nyumba ĩmwe mwena wa Embu ĩkarĩte na mwĩhoko wa kuona anake erĩ a mũciĩ wao thutha wa kũgwa rũĩ-inĩ rwa Rupigazi marĩ mĩhang'o-inĩ ya gũthambĩra. Alex mwenda wa miaka 14 na Emmanuel mũrĩmi wa miaka 17 maratuĩka marathire gũtubĩra ira mathaa-inĩ ma mĩaraho thutha wa kuma kanitha. Twageria gũcaria, twathiĩ Ronjĩrĩ, tuona mũsikiri wĩ kando na nguo cia mwana ũmwe nacio ciĩ vau vakuvi na rũĩ. Koguo tweta andũ a itũra maũka, twambia gũcaria, twamenyithia nene, tweta borithi cia Mũgoya. Munini wa Cibũ augĩte nĩ marageria kũhoya ũteithio wa athambĩri arĩa megũteithĩrĩria mĩhang'o-inĩ ya gũcaria anake acio. Ngĩribotera Inooro TV, Njetagwo Nyambura wa Gĩthua.